Nĩ Gicanjama kĩrĩa kĩratuthũkire kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Gĩtui gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa ira, na kũrĩa mũmbunge wa gũkũ Ndĩndĩ Nyoro marokanĩrĩire na mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda, na rĩu nĩ kĩgucĩrĩirie ũrugarĩ mũingĩ kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Josephat Kinyua akiuga atĩ ũthuthuria rĩu nĩ wambĩkĩtwo. Katika hii mswada watu kadha wa kadha ikiwemo chairman wa kanisa lile ambao ni kanisa ya Gitui Catholic na waumini wengine wameweza kuandikisha taarifa zao. No mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ĩno Julius Rutere oigĩte no nginya maike mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro ngono ona angĩhitha irima rĩa Ngarĩ. I'm looking for him. He committed a criminal offense. No, he can run, but he cannot escape. Mũrũgamo ũyũ ũkĩheanwo o rĩrĩ nake mũthikabu wa diocese ya Murang'a kanitha wa Gatoreki James Maria Wainaina akomithĩtie gĩko gĩkĩ na kũria ateti gũtĩĩa nyũmba cia Ngai. Arĩa the politicians metĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩka harambĩ kana fundraising nĩ twakanja ũndũ ũcio. Hau gabere mathaa-inĩ ma mĩaraho mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ aumĩrire mũingĩ-inĩ thutha wa kwaga gũikio ngono wa irata ũrĩa arabangĩirwo. Niĩ nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Kiharu ngatho mũno tondũ nĩ maronanirie solidarity, marageria kuona fitina harĩa ĩrĩ na marona kĩhoto harĩa kĩrĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũrangenirie. Na rĩu kĩrĩa kĩrĩho nĩ gweterera kana mũmbunge ũyũ nĩ ekũnyitwo na mahĩtia marĩa egũthitangĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.